Ndĩ mũkenu no kwa ndĩ gũkũ na nĩ ngũgeithia mwĩroreri wothe wa Kameme TV handũ hothe marerorera. Njĩtagwo Godfrey Wanyike wa Gĩcũke, mũtaaramu wa ndawa cia ũrĩmi. Koguo ũrĩa twĩ haha twoka kwarĩrĩria ũhoro wa ũrĩmi na tũmere merorere na maigue free kwenda gũthoma na kũnyita kĩrĩa gĩothe tũkũmathomithia. Thank you. Karibu. Ndakonda make a comment ndauga atiriri nie ngwiciragia ngureherwo athuri tondu tukiui andu maikaingĩtie miaka nio makoragwo ũrĩmi-inĩ, koguo Gen Z me kundu guothe nginya ũrĩmi-inĩ. That's a good encouragement. Aya tugukorwo tukimurika ciĩgie ũrĩmi wa kĩrĩu, tukiambĩrĩria nawe Garuya, gwite Garuya kana Shadrack? Shadi. Mutirenda kuraihirio maritwa Gen Z. Shadi. Okay. Gwitiria ũrĩmi-inĩ wa njĩra cia kĩrĩu ũngĩkorwo ũgĩtarĩria mwĩroreri nĩ kuga atĩa? Gwitiria na njĩra cia kĩrĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũrĩmi nĩ abatie kũmenya kĩrĩa abatie kũhanda he particular time kana season ĩrĩa ĩho, na ũrĩa abatie gwĩka nĩgetha kĩrĩa ekũhanda gĩkũre na kĩrehe maciaro mekũmũhe faida. Na nĩ ũrĩmi wa kĩrĩu. Na tukĩuga tugaga atĩrĩrĩ, o mũrĩmi wothe ũtekĩte ũndũ wothe mũgũnda-inĩ gwaku nĩ twambaga tũkera mũrĩmi ambe athime tĩri wake nĩgetha wa mbere nĩ kũmenya kĩrĩa kĩrabatarĩkana na kĩrĩa kĩrabatara kũnyiha. Nĩ tũgũka ha tĩri. Okay. Nĩ tũkwenda twambĩrĩrio gwĩtiria. Okay. No atũtarĩria wega. Rĩu mwena-inĩ wa ndawa gwĩtiria ũrĩmi-inĩ wa kĩrĩu. Koguo ũrĩmi-inĩ wa kĩrĩu harĩa tũrokĩra twĩ ta kambuni ya ndawa tũkĩte nĩ ũndũ wa kwĩgarũrũku wa rĩera. Koguo kwĩna mathĩna mangĩ mokĩte matarĩ kuo marakorwo magũchanganya mũrĩmi, magũtukania mũrĩmi tondũ he katambi orona ndakonete, he mũrimũ arona ndwarĩ kuo nĩ ũndũ wa ũgarũrũku wa rĩera. Ũngĩrora thaa ici rĩera nĩ rĩcenjetie mũno, koguo nĩho tũrokĩra thĩiniĩ nĩgetha tũkamũhe akahota kũthiana na mahinda marĩa mekuo na tũtambi na mathĩna marĩa mekuo. Shadi, rĩu no ũgĩtũtarĩrie tondũ we wĩ mũtaaramu wa tĩri tĩri na mĩmera, mũndũ wothe akĩambĩrĩria kũhanda twambagĩrĩria na tĩri. Twambaga gũthima tĩri. Rĩu no ũtũtarĩrie ũngĩũka nĩ tuge ndĩna kamũgũnda haha nĩ ndagwĩta ndĩrenda kũhanda mbembe kana kĩrĩa ndĩrenda kũhanda, no ũtũtarĩrie mũtaratara ũrĩa ũhũthagĩra nĩgetha ũkorwo ũkĩndara niĩ ndĩ ta mũrĩmi nĩguo ngorwo na magetha mega? Okay, ni wa mbere ingĩũka gwaku mũgũnda ndĩ mũtaaramu nĩ nyambaga ngakũ engage twambe tũthime tĩri waku. Wa mbere tũmenyaga kĩrĩa tĩri ũcio ũtarĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgwĩka tuongerere nutrients icio cirabatarĩkana tĩri-inĩ waku. Na twathima tĩri-rĩ, mũrĩmi nĩ ateithĩkaga nĩ ũndũ wa tondũ rĩu cost of production ĩrĩa egũbatie kũhũthĩra before atathimĩte tĩri-rĩ no nĩ yacoka thĩ. Hau tũma hau-rĩ twambaga tũkera mũrĩmi twĩ nyamũ twĩtaga lime mũstop cio ciĩkĩragwo tĩri-inĩ. Lime, agricultural lime, ta ndimũ. Agricultural lime nĩ powder, kind of powder ĩkĩragwo tĩri-inĩ before rains, mbura ĩtaurĩte, that is, tondũ ĩnyuagwo nĩ tĩri rĩrĩa gwĩkũhiũ ũgacoka ũgacimba na itinga. Toma twekĩra lime tũcokaga tũgoka tũgekĩra kĩndũ gĩtagwo thumu wa ngũkũ, wa mbũri kana wa ng'ombe. Lime ĩno nĩ fertilizer kana nĩ mũthemba wa kĩ lime ĩno? Lime ĩkoragwo mũthemba wa rĩrĩ, ũthimaga kũhea soil condition, korwo tĩri wa kũhe pH ũragarĩ nĩ improvaga. Nĩ twanyitana. Toma hau-rĩ ũcoka haha tũgekĩra thumu wa mbũri, wa ng'ombe kana wa ngũkũ. Thumu ũteithagia na kĩ? Kũnorithia mũgũnda tĩri. Wekĩra thumu tũgacoka tũgaci nĩgetha tĩri ũgeka atĩa ũkaũrugucũkanio thumu ũkaũrugucũkanio na tĩri. Haya, from there mũrĩmi eragwo ahande okorwo nĩ ta mbembe tũrahanda rĩ mbura ĩbatie kore mbembe ĩthĩ
ukahanda mbere no hande ta maybe thiko ithatu mbere kana wiki imwe mbere itaburite nigetha riria mbura yaringa mbembe no gukunike gukuno egikunuka yeah. Aya Shadi Geoffrey tuguthie kuriwe approach ya urimi uyu turi naguo ni ucenjetie kuma hindi ya tene? Ni ucenjetie muno na gitumi gitumite ucenjie ni ngucokia na njira igire. Wa mbere kwina migunda ni kunderete tene migunda yari kuo minene no na nginya hindi ya tene andu marimaga macoka magathama magatiga gaciko kau gecike atia gacokererie nutrients no ru kwa hindi ni mahinda migunda ni nyihite na nikio rakwa riu itiji kana Shadrack moka hai mekwira mo ni undu wa kurima ihinda inene tiri ucio ni ukinyite wakina ni ukarura koguo reke twike raimu tiri ucoke wega biu neutralize the acidity ria iku urimi ringi no ucenjetie na riri na kuka kwa mbegu ngeni iria cirauka cina maciaro maingi tene biu tuo mboco ikemo ni autaga ngunia ta igiri no kwa ndagika ino ni ukuhanda mboco ya value iguru ukore o ikewe mwe ndina kwe ngunia igiri na kwe kuma ngunia 8 nginya 10 koguo kwe maundu maingi macenjetie kuri kuma na kiria urahanda wa muico he thoko tene twarimaga urimi wa cia kuria peke yake riu ni tuingite urimi tuga kilimo biashara urimi wa biashara koguo riria wahanda kiria wahanda muoto waku to kuria gutigara meko iria cigutigara warikia guthie thoko koguo urimi uria arimi macio mawoete kwa ndagika ino ni urimi monete na maitho mangi na muonere ungi ti uria twari naguo wa kuria peke yake na nikio rathio ugakora ginya mbeu njetheru ni ingirire to nionete thiko ici mbia citiri-ini mundu akihandira tutania twake mundu ahandira tudania akariha bibi ariho ni athoma kahua no akigua riu nako mathondeke wega mbia cikoneka koguo urimi ni ucenjetie na njira nene Shadrack de high school ni ndathomire ndagithomire subject ya agriculture na ni twagithomithirio horo wigie rotational grazing no ukorwo gitariria about rotational grazing tondu no uhoro ukonainie na tiri rotational ya twathomete horo wayo ri ti ihinda riri ona yo rathie gicenjagia wakiraga ng'ombe kiumba giki ciaria thiko ithatu gacithamia utwaro kingi so cigikinya kiria kingi no ni emerere niguo tugaga atiriri murimi warikia kuhanda nyanya yaku wagetha tutira murimi acokie nyanya ni twekaga crop ihanda ria keri ucokie kindu kingi ta mbembe ni undu wa stoceteri uria waku ri ni urakoretwo ukirera nyanya riu wakorwo wacoka week riu maciaro ma nyanya ungicokia ria keri megucoka thi no the moment wacokia mbembe ni ukuhota control the fertility ere gubatarikana season ino ingi guka nigetha nyanya yaku he mamera maiganu na ma gukuhe mbeca andu aria tukionaga throughout okorwo ni mbembe okorwo ni mboco na no igikuraga hau ungikorwo gitara mundu atia hau naho tugaga atiriri kana ona cio itikoragwo na ni ihuthagia nutrients kana nutrients igakorwo titairia cia gikiro kia iguru gutire mumera utahuthagia nutrients na nikio ungirikana hinde ya teneri torikia kugetha mbembe ni twaheaga ng'ombe hinde ya tene ni 2000 mwaka wa 2000 torikia kugetha mbembe ri nitocokagia ng'ombe ku mugunda ciria mabebe mariku mabebe mau ri waste product ri ya ng'ombe yo ri twari komenda gicoke ku mugunda ucio tondu hena some nutrients are mbembe-ini ng'ombe yarikia gwikoreka mugunda istiga ku cigacoka cikoyo ne magunyo maria me mugunda ucio magaciria magacoka maka improve the nutrients cieteri-ini uriku ucio Geoffrey ni ugwati uriku ugomagira mimera guku bururi-ini muno no ukorwo maybe ugitutariria na regions tondu mihandire kana mimera iria tuge
ta watermelon ngiheana for example njui ndingikura kundu kwina heho hihi no korwo gitutariria threats iria iho thiini wa mimera ino turahanda. No ndariria na nguga mathina maria makometwo ma kugomea mimera wa mbere he tutambi na tutambi tutu oto arimi ni njui ni megwitika inani ni tuciaranaga muno ria kwi rugari na nikio kundu kuria kwi riua kana tuge urugari wa iguru tutikuga riua to gutie kundu ta riua urugari wa iguru ni gukorwo na mathina maingi ma tutambi ungithie nakuo kuria gutari rugari ruingi kwi heho kwi mathina mangi moka ma heho na yo tumitaga na githungu ni fungal no hale hangi tutiakia horo wa tutambi koguo riria mimera no ikuo mimera ndingikura gundu guothe toguo waiga meloni ikuraga kwa rugari wathi kindu ta nyanya ni endete kundu kwa rugari wathi kindu ta waru ni ciambataga kuria kwi heho koguo riria mathina maya moka kuringana na icigo no njokie murimi ndimuri atiriri ria ni riracenjia ungirora tene tuo heho yambagia wetandatu kiambiriria nginya wa mugwanja muico-ini no ru ni iraikururia kambiria wa mugwanja igakira nginya wa kanana koguo ria gwacenjia riera tikuga kuria kwari kwa heho tene ni gutuire heho ria ni wakona rio ni ricenjetie koguo kiria arimi mareka ni ugathana na mbegu igwitiria kuria urenda gutwara tondu nayo technology haria ikinyite yukite na njira ya kuga ati mbegu tene tuo ya mboga ino ni ya kundu kwi rugari to tuge ni hard cabbage kana kindu kina mbembe ino ya kundu kwa heho no ru kwa ndaika ino ngithi ni ukwa kwi mbembe ya rugongo rwa ruha heho kwi mbembe ya kwa rugari koguo riria ataramu maikara thi ni moka na solution ya oitura to tutikira murimi wothe urenda kurima meloni athame rugongo ikuruke kianda kana tumwire atigae na mbembe yo ahande athia kombore migunda kuria kwi rugari tu turoka kumwira ati hena mbegu yako ya kuwari wakianda agatigo na yakianda riu ria hoka mathina ma tutambi andu akwa yo ni matikona mathina maingi ma tutambi no nao ni magiago muno ni heho mundu akwa rugari nake ni agiago ndagiago muno ni heho no ni agiago muno ni tutambi no riu twitake na ngoro haria tukoragwo tuikarite ni tutigagia murimi uyu ona ikwe kwa heho ni tumuthondekeire kihonia kia heho riko hiyo aikwe kwa rugari tumuthondekeire kihonia gia tutambi kau na njokie njuge arimi arimu ni ukuremwo kumona riu ungika ithabu ni tuge o region ina mungirigaca umwe tuge ni ward na nona arimi ni igana ungirigithani ward arimi ni ingi muno koguo mundu uyu ngimwira acerere arimi othe ndangihota ona ni miaka mingi muno no ria warehe arimi handu hamwe ni hotaga gwikatia kumariria na kumatara na nikio ona ni tumathondekeire githomo ikuria Agitech aria mutithi tukamera moke mutithi ni umete ugithi Mwea wae tukamakuta no kwa tukapiae na tauni ka kerige to mutithi utana kinya ngurufani mundu umete mwena wa Meru ae tuka ngurufani tauni Mwea tauni niko ka tauni ka kageto mutithi umete na Mwea ni guoko gwaku kwa motho umete na makutano ni guoko gwaku kwa rio na tumathondeke githomo gia kumera atiriri to no turemo kinya murimi haria hothe ari mugundai ni oke muthenya wa githomo one riu kiria giothe ari either wa meloni kana we wa mbembe kana we wa mboco ciothe urimi wothe tukuigire hau koguo ndurathoma na kwirwo wathoma na kuona na uhindi yo ni ukuhota kwinyitithania thina waku uria ona mucie na mumera uria weke wi hau na ona maundu mangi no ni wakiari uhoro wa climate change uhoro wa tutambi na hau niho inyuĩ na mirimu ni kuri mirimu ya mimera kwi mirimu mithemba itatu kwi murimu ukaga ni heho twitaga fungal kwi murimu ukaga ni virus kwi murimu ukaga ni bacteria na hau niho inyuĩ muingagirira hau niho tukagira tukera murimi ati ndukage kurima ati tondu ni kuri murimu etha kambuni iguteithie gutwara nawe ikinya gwa ikinya kuma kuhanda nginya kugetha na riu ndoka ndaingira irima-ini riu nguguteithiriria kurwa na heho yo kurwa na virus irakugia kurwa na fungal na kurwa na bacteria na mundu ekumenya atia kana no muhaka urita mutaramu
oke nigetha amenye thina waku hari uri mugunda-ini? Muno ni nyendaga ugita mutaaramu tondu kwi maundu maingi mathirukiirie ndawa iyo. Wa mbere hena mithimire yayo, wa keri hena kiria githondekete ndawa against kiria wathi kuhura, tondu no ikorwo gatambi kahuthu ta ume, no ko gwe tutambi turia tugiaga nyanya twitagwo tuta, ni kuri andu a muguka magiagwo ni gatambi getagwo scales. Koguo tutambi ni twaikiro tofauti. Koguo riria wetana mutaaramu na kiria twikaga wega wa ni murimi no akigwa gwita mutaaramu ecirie kwina ngarama, aca angiuka ahure thimu ni tukuheana tukirikiriria, ni ukora nie ni nguka mugunda-ini wake na ndikumurihia. Koguo ndekuigua guoya wa kunjita, ndekunjita uke tutwana ikinya kwa ikinya. Thau thaici ni twendete murimi wothe wa guku ndakaigue hinya kurima, to riu ni mecokagia muno, akauga tugendie na mbia cia gwitana kana ndina kamugunda kanini anga ndina gakuota ndingihota gwita mutaaramu, aca ni wina kenangro ukutumirwo mutaaramu o hau haku mugunda egutwara ikinya gwa ikinya nginya riria ukagetha. Very well. Shadi, ucenjia wa riera ri ucungiriirie atia gututhuka kwa tutambi na mirimu? Ucenjia wa riera ni kuga climate change. Taru kana weather patterns. O toria, sorry ni gugutinia, toria wanyoikia kurouga thikũ ici tita tene uria mundu amenyaga April ni hindi ya mbura, mweri muna ni wona, January ni kwa riua. Undu uyu ucungiriirie atia gututhuka kwa mirimu na tutambi? Undu uyu ucungiriirie gututhuka kwa tutambi na ona mirimu ya mimera atiriri. Taru ungikuruka miena ya na guku Taroi Toktok, kundu kuu ni gukona rugari wi iguru muno. Rugari ucio watuthukari utuma tutambi tuciarane na njira iguru. Ni tondu maita maingi tutambi tuhithaga rungu wa mahuti ma mimera kana ni nyanya kana mumera o wothe. Haya uguo tugota ungithimwo na wana guku Kinangofu kuria gukuraga waru, tu hindi uronete kurai na fruits iragwite irathukia minji irathukia waru. Riu nona murimi ta tene murimi ni amenyaga muri fulani ni gututhukaga ki gututhukaga frost. Murimi ni amenyaga hindi yo already gukoke na waru mugunda ni undu wa guthie hathara. Na nikio riu twita kambuni ya ITG haria mutivi Mwea, Murinya, Murigire 3 na 4 tugakorwo tugithomithia murimi wothe the climate change ya mena tofauti ya bururi na every corner ya bururi uyu. Nawe ungiongerera atia? No nyongerera njuge ugaruku wa riera ni ucenjetie nginya na mathina ma riri. He kaundu tugaga na githungu kana ke njuhuthe Gikuyu kumenyera kwa gatambi. Wakora ona ndawa iria uria twakagitagira hindi yo ya tene gatiraigua ndawa kana ni gakivuge kanya kaundu kangi karahota kuremwo niki kuringana na riera. Wakeri ugo Shadrack yakwa igatiri ni nyihagia rugari no runyihagia cycle ya tutambi wakwa ni twa multiply na ikiro kia iguru. Haya ungithine ta kundu kuu kwa hehoi no ugakora ria ni ria cenjie kuma heho ya kawaida riu ni kuragwa nginya kibaa kiria kia rucini kana kibarafu kiu gareta frost kiu kingikwa gicina mumera wothe ugathira. Koguo na ti kaundu kari kuo no ni kaundu gekete ta gokite. Koguo ugaruku wa rera ni maundu maingi ucenjetie nginya muciarire wa ito. Tene murimi wa kawa no akwire kwari imera igiri tugaga kimera na ndara mwaka. No kwa ndaike no ona ni gitukanu wakora tha ici kwina mundu urahariria kwina kiro kirahoha kwina mbego enda itungue ni haria atua kahua riu nginya gakahana ta gukinya ta macani tutue o hindi ni undu ugaruku wake wa riera. Koguo ugaruku ni ucenjagia na maundu maingi muno na riu tutingiuga ni tukuricokia uria twari. Njira njega ya murimi ni riri amenye athome uria kuhota kuingirana naguo to riu maundu ni magicenjirie ra tutiecoka thutha tuguthie tuthiete namo. Tau arimi a Kirinyaga mucere Mwea
makoretwo makinegena muno ni undu wa ndinoho ni mukinyite kuu kana solution mungimahe iriku tondu a few days ago ni maugaga ni manegena makauga dawa iria maheirwo ni thirikari tiraruta wira koguo ndinoho icio no iraciarana ndikwenda gutetera thirikari no njae kuga ni dawa itia no njae kuga dawa itiarutire wira njuge tokoro ni ndinoho ciamenyerire dawa iria ikimemenyera ndondaiga kindu kiamenyerwo ni kirema gwika atia no riu turi o riko tumarehere dawa njega muno ya kiria ya ndinoho twambitie trauciganona koguo no tuguka matikaigwa makimaka haria mari meyumiririe amenye haria ona kamweneni na njira ici modern ikiri kuo cia kiriu ni iriku ikuo cia kugitira mimera kugitira crop protection yes modern methods oria horo wa kugitira mimera etige ko affect on climate change yes na iria ni environment tugaga atia friendly to the environment yes okay ithu ta carbon ya ETG ni tokite na new technology ya fertilizers no tene tauni de githoma na kindo to hadaga na DAP tugekira urea CN na 17 riu ni gukite technology ingi ina fertilizers ina kindo tutaga agrotain agrotain ni enzyme ire huthiraga kugiriria urea etio koro evaporated as a volatilization volatilization ni kuatiriri liquid kana solid yacenjia yatuika vapor riu ikoted na nyame ndakureta technology etagwa agrotain ri ona wekira tiri-ini ndiratuika polluted to the air so no niragiriria risk ya mirimu ya wanyama na binadamu na niko bado they affect the ozone layer mwena-ini waku ugitutaririo kingira hau njira ici njeru cia arimi ni gukigitira mimera yao na haku harokira uhoro-ini wigie kuhura dawa ni dawa iriku ni tuonete arimi aria mahuhagira dawa na ni kuri aria makoragwo makirwara ugima wao wa mwiri ugathie na mbere ukihinyiririkaga ni undu wa chemicals no korwo gitutariria hihi ni chemicals iriku murimia afati gukorwo akihuthira tondu ona ici marakihuhira ikama affect maragurwo nduka-ini kamwiria nyingite hau no nyongerere horo wa technology ciukite cia mwena ucio Shadrack gucokagia ni ukite ni undu ugaruku wa rera ni tukite na technology cia drips na ni andu mathoma tiri ona ria hiuha ka drip ne ukota kuhe mumera ni katata kagwa hau mumera-ini uri ko ne kuhonokia mai koguo na ria ruga iguru mundu cia sawa ni ukona drip yo no muhaka ugikona itangiria mai kana ukorwo marauma ruwi mai muno twendaga mauma ruwi mathitangi-ini magicoka he uria macungagwo netha matigakihingie turima turia mai mabati kumira koguo no technology mangiuka guthomera kuu Agitech kwi maundu mangi thikũ ici ni gukite nginya drone irahuhira dawa koguo kuri ona mathomo maingi magoka ke muthenya uria no riu hau wanjuria uhoro wa dawa dawa ici wa mbere ungirora ciothe gacuba-ini cikoragwo cihetũkie PCPB na KEBS koguo ni dawa ikinyanĩire ikĩro no riu kiuria ni riri murimi ucio wa migura ni athoma yandikitwo ni ya gatambi kariku ni ya mumera uriku tondu kwi dawa tuigaga muno ni cia vegetables kwi dawa tugaga ni cia kahwa-ini na dawa ici cigithondekwo na gikiro icio he kindu gitagwo PHI PHI ni kuga ati pre harvest interval na iko ni kuga thikũ iria ubati gweterera kuria mumera ucio kana kuria maciaro ma mumera ucio kuma ria wahurire dawa riu riri iko ihoya ritu kuria arimi tondu riu ningi handu mbeca ingiraga agathia kendia na ndekwira arahurite ira kana ahura rucini na ndanera muguri ndakahuthire hindi iyo rimwe ona ti kwenda gwake ukoraga tuge nyanya ire irari 3,000 ni ahura dawa
Agikinya hwaini ni igwa ni ngiri 7 ni gucimunya mugunda aendetie riu koguo ino no tukire twi hamwe no tunyitanire na arimi aya tumere atiriri aiko no ahura ndawa iyo na thiko cia gweterera ni getha utwe ni thiko 7 eterera thiko cigana icio 7 ni getha utwe tungifuata mandiko mau makao mandikirwo ndawa iyo guti kindu tungiura hati handi tungihitia tuhitagia ni kwa gwika uria ki mandiko marauga na muno ndiko blame ningi arimi muno tondu tokoro ni kwa arimi aria maikagetie tatu miaka kamwire ithu Gen Z tuingirite kwa aria twakorire na no mararima koguo tokoro ni he knowledge kanini maraga no nikio turoka ho tukamenya ati ni moke ithomo ni metikire tondu riu we hekigo ona nyendete kuthia ngai gatirire kwa arimi mithemba iri kwa murimi urimaga na kwa murimi urimanagia wa kurima ni murimi wera gatirire ahande na igwa kuhuragwo ndawa fulani ahure ona wathira ndahamya kana ni athokia kana ni athondeka totoko ndarona mbeca ini kwa murimi ukowe serious ni mundu nginya wiga record ndahura ndawa eno ndahoria muthenya muna bati gwetera thiko cigana ona na ndahura ni undu wa gatambi kariku ucio murimi athia hanene muno na muthemi ucio ni uria wothe ukinyukithagia ikinya agathi githomo kana agatwarithania na mutaaramu wa urimi thank you twambe tuikirie oro hanini ni tugucokereria tugithie na mbere na gutarwo maingi megie urimi ndugagithie kuraihu Kameme TV. Tuesday on the Gen Z Manifesto kwanza itakuwa ni International Youth Day. Na theme ya UN this time ni Youth and Peace Building from Participation to Power. Sawa, mna participate kwa peaceful protests, mna call out bad governance, but do we truly have the skills and what it takes to take up those leadership roles and use that power for good? Na ndo tunauliza, hiyo moto mlikuwa nayo tangu June last year ndio mko nayo mpaka leo? Hiyo yote ni Tuesday on the Gen Z Manifesto from 7:30 to 9 p.m. Only on K24 and Kameme TV, na kama kawaida form ni kuongea ikutoke. Alafu majamaa, msee wenu wa ground atakuwa live from County 043 Homa Bay. The Constitution shall be the new Constitution of Kenya. 13 years of devolution. So, how has devolution worked for you? Devolution has grown tremendously in a decade. Bado tuko katika ile umaskini, bado tuko katika ile ya ukame kama kawaida. From grassroots development to equity and inclusion. 385 billion shillings, for example, is sent to counties as equitable share. But what projects do you see around our counties? Not forgetting social justice. Majukumu ambao ni ya serikali za ugatuzi ambao bado serikali kuu inaendelea kung'ang'ania kufanya. Those services which are not developed can be delegated. Has devolution delivered on the promise? Fedha zinazofika katika county ni fedha chache. This challenge cannot and should not be mistaken for lack of commitment to devolution. The People Dialogue. Make your voice count. Empower the devolution. Number one, by giving more resources. This Wednesday at 6 p.m. only on K24 TV and Kameme TV. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri.
Nĩ ngatho nĩwe gũkorwo twaranĩte na ithuĩ tũgakũnyita ũgeni oro rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ tũrathiĩ na mbere narĩo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Hũmũka, na tũrarunga ciĩgiĩ ũrĩmi na kũgitĩra mĩmera, ũndũ ũmwe na ndawa iria ciagĩrĩire gũkorwo ikĩhũrwo mĩmera nĩguo gũgĩkorwo na magetha mega. Thĩinĩ wa studio tũrĩ na Shadrack Ngaruya, ũyũ nĩ mũtaaramu wa tĩri na ũkũria wa irio mĩgũnda-inĩ, na twĩna Geoffrey Wanyoike, na ũyũ nĩwe koragwo arĩ mũtaaramu wa ndawa mĩthemba ĩtiganĩte. Thengio, no tũragĩthiĩ na mbere wega gũcoka kũrĩ we Geoffrey. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ integrated pest management. Hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria ũrĩa ĩrutaga wĩra, na no ũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩkĩ? Integrated pest management gĩtaũrĩra maitũ harĩa mũciĩ, nguga nĩ njĩra iria tũrarehe hamwe cia kũrũa na gatambi. Kwĩ njĩra nyingĩ. Wa mbere tarĩu ingĩhũthĩra mũhiano wa arĩmi a makorobia. Kwĩ gatambi kamagiaga, na gatambi gaka no maĩ ũkamenya to rĩmwe gegũka ũtukũ, getagwo ka Phoscodolin, ka FCM, hũthĩre kiugo kĩu. Na twĩra iria ekũintegratwo, wa mbere nĩ kũrĩ njĩra ya gũcuria tũmĩtego twĩta traps. Wacuria kana nĩ ũrathiĩ mũtĩ-inĩ wa mũkorobia wakwa tũcuba tũcurĩte tarĩ tũnyũmba tũu tũragũteithĩrĩria kũmonita kana kuona ũrĩa tũtambi gwaku mũgũnda tũhana. Ndũgathiĩ atĩ ũkene atĩ wona kamũtego kanyita tũtambi 200 ũkene atĩ nĩ woraga tũtambi. Ĩrakũhe mbica ya ũrĩa mũgũnda waku ũhana. Koguo ũkuona infestation kana tũtambi gwaku nĩ tũingĩ makĩria. Rĩu koguo tũranyitithania, tuona gatambi kau nĩ cianyita ũguo, tũgakwĩra rĩu ũkagwĩkenangro, ũgatũkũhe ndawa ũhũre ũrage tũtambi tũrĩkũ. Na ninyuĩ nĩ mũkũhota kũmenya nĩ tũtambi, no tũkorwo twĩ tũtambi mĩthemba ĩtiganĩte? No tũkorwo twĩ tũtambi mĩthemba ĩtiganĩte, na tũtambi tuga thaa ingĩ nĩ crop specific. Ũguo nĩ kuga atĩ gatambi fulani nĩko gakoraga mũmera fulani. Koguo he tũtambi twa mũkorobia tũtingĩnyita mbembe, tũtegũka mboga-inĩ, tũtegũka mbembe-inĩ. He kĩgunyũ kĩa mbembe ũtegũgĩkora handũ hangĩ tiga mbembe-inĩ. Koguo he gatambi ka nyanya ũtegũgakora waru-inĩ. Koguo nĩ kũrĩ tũtambi tũkoragwo twĩ crop specific. Koguo nĩ kuga atĩ gathiaga he mũmera fulani. Koguo rĩrĩa wanyitithania ũguo twĩra mũrĩmi atĩrĩrĩ, kwĩ njĩra nyingĩ cia kũgitĩra tũtambi. Kwĩ njĩra ĩyo ya tarĩu njĩtĩkĩria hũthĩre example, kwĩ mũrĩmi wa kahũa. Mũrĩmi wa kahũa njĩra nyingĩ. Ũngĩthiĩ mathomithie nĩ ũkwĩranga he kĩgunyũ kĩingĩraga mũtĩ-inĩ, thogothaga na kawaya, no rĩu akona wĩra ũcio nĩ mũritũ, ndathi ndahũra ndawa mĩtĩ yothe, no rĩu ndahũra ndawa, ndona ndariri ndahũra ndawa ĩno nĩ atĩa, nĩ ya kũnina. Koguo rĩrĩa twanyitithania njĩra cio nĩ gwetha njĩra iria ciothe tũngĩhũthĩra kũrũa na gatambi gaka, tondũ gatambi nĩ thũ ĩmwe nene mũno. Kangĩingĩra mũmera-inĩ waku kana iciaro, itunda, kana angĩkorwo ũrakĩrĩa mĩri, katihie waru icio kana nathĩ, nĩ ũkorwo nĩ wathiĩ hathara nene mũno. Koguo nĩ kĩndũ tũroraga na maitho merĩ, gĩtigakorwo gĩa gũtũnina tũrĩ arĩmi. Na tondũ tũrĩ ũrĩmi-inĩ wa kĩrĩu rĩ, kwĩ drones na kwĩ mobile apps kana sensors iria igĩteithagia kũgitĩra mĩmera. Nĩ ũrona ta maũndũ maya ma technology marateithia kũgitĩra mĩmera ta maũndũ-inĩ macio ndakĩgweta, sensors, drones na mobile apps nĩ mateithĩtie, na mũndũ ũrĩa wĩ gĩcagi cũcũ witũ rĩ, we angĩhota atĩa kũgitĩra mĩmera yake? Nĩ ekũhotana na drones? Wa mbere, drones nĩ ciũkĩte gũteithia mũrĩmi wĩ wothe harĩa ũrĩ, tondũ wa mbere tũngiuga nĩ ta mũrĩmi wa waru wĩ kũrĩa Nyandarũa ena ĩka ciake Gĩbaũ, waru ciake rĩ nĩ ndĩ iraruta kĩro. Waingĩra kũrĩa na mbombo ya mũgongo rĩ, ũrathiĩ na gambuti ũkĩhutagia kĩro gĩgaitĩka. No drones tondũ nĩ kĩndũ gĩcetetwo, new technology computerized, gũtirĩ gakĩria ndawa excess kĩhũre mũmera fulani ndawa nyingĩ gũkĩra ũyũ ũngĩ, gũtirĩ gakuhĩrĩria
kiro kia waru icio gĩitĩke na gũtirĩ hĩndĩ ĩkahũra ndawa makiria ya ũrĩa ũkũmĩthimeire. Na drones wa kerĩ nĩ gwĩthagia cost of production tondũ nĩ fast na nĩ easier. Nĩ ũrona ta technology ĩno ĩteithĩtie kũgitĩra mĩmera mũno ĩteithĩtie na njĩra nene tondũ wa mbere nĩ hotete nginya kũnyihia o ũguo iga garama ya ũrĩmi. Ingĩkwĩra ũingĩre na mbombo ona mũingĩre andũ 10 mũhũre ĩka 20 nĩ mathaa maingĩ mũno mũngĩhũthĩra hau. No ka drone ndĩrabatara gũikara haha thĩ ndĩka operate gathi kahũre. Wa kerĩ nĩ ũragahota gũgaseti pace iria gabati gathi nako. Koguo no aiko ndawa ĩno ya ml 100 ĩbatiĩ ĩthiĩ ĩka-inĩ ĩmwe. Wagaseti ũguo nĩ gegũkorwo agũkinyanĩria. Oho app icio wagweta ciĩkuo cirateithia mũrĩmi na kũmenya rĩrĩ rĩera rũciũ rĩkahana ũũ kana tũratanya gatuge nĩ gũtanya rũciũ nĩ gũgatinda mbura. Koguo mũrĩmi harĩa ũrĩa ũbangĩte nginya kũhũra ndawa ĩrĩa nĩ amenya rũciũ ndibati kũhũra ndawa tondũ nĩ igathambio nĩkĩ nĩ mbura. Ona kana rũciũ watinda wega rĩera rĩega nake nĩ egũbanga program yake amenye rũciũ no hũre ndawa tondũ rĩera nĩ rĩanjĩtĩkĩria. O technology ĩno nĩ ĩrateithia rĩrĩ maitũ harĩa gĩcagi nĩ ekũremwo nĩ kũmenya mũrimũ nĩ ũrĩkũ wĩ kĩrĩ-inĩ yake wĩ mũgũnda-inĩ wake. Angĩtio thimũ teno ahũre mũmera ũcio mbica atũme namba-inĩ ya tũkoya tũkĩrĩki ndĩ mwena ũrĩa ndĩ no ngũmũcokeria. No maitũ ĩno nĩ heho thiĩ ũthiĩ nduka-inĩ ũgũre ndawa ĩno ũringio ũhũre mũthenya bura rĩera rĩhana ũũ. Koguo technology ũrĩa ĩroka nĩ ũkĩte na njĩra njega mũno na yathiĩ ũguo ĩrathiĩ ũrĩmi rĩu nĩ ũgũkĩra na njĩra nene mũno. Na kũrĩ ũrĩmi wa greenhouse na kũrĩ ũrĩmi wa nja, nĩ mawega marĩkũ ũngĩkorwo ũgĩtarĩria megiĩ greenhouse na nĩkĩ kĩngĩhandwo thĩinĩ wa greenhouse na ũrĩmi-inĩ wa nja ũtiganu na mawega kana na maũru? Ũrĩmi-inĩ wa greenhouse ũtiganu wa greenhouse na open field wa mbere nĩ hameo. Koguo rĩrĩa waiga nĩ wakunĩka mĩmera yaku wa mbere nĩ wa mĩ-control. Koguo condition iria ciĩ hau nĩ wahota gũci-control. He mũmera wendaga rugarĩ ũngĩingĩra thĩinĩ wake greenhouse kĩu nĩ kĩhotaga kwambatia rugarĩ mũingĩ mũno. Kũu gĩgakorwo yani thĩinĩ kwĩna rugarĩ mũingĩ mũno. Koguo na mĩmera ĩrĩa ĩteng'eraga nĩ rugarĩ wa mbere nĩ wateng'eria ĩkĩringithania na ya nja. Wa kerĩ thĩinĩ no hota ũhingĩte ũguo no hota nginya kũgitĩra tũtambi tondũ no tũtiĩ na gwa gũkĩra woka watũnina tiga matũmbĩ marĩa tokorwo mareketio magĩcarĩka tũtambi nĩ hotaga gũtwara njeha nene. Ningĩ ũkontrolĩte rugarĩ ũguo nginya kĩndũ ta heho no hota kũnyihanyihia. Tũtikuga nĩ ĩgũthira tondũ kũrĩ ona humidity ya maĩ marĩa ũraitĩrĩria no nĩ yakorwo ya gũcoka thĩ. Wa kerĩ kwĩ mĩmera ĩtangĩtiria gũkũ nja kũringana na either ngothi yayo tondũ kwĩ mĩmera ĩtwaragio nginya nĩ riũa in case kwĩna ihiũ ta sunscald ũkona nĩ yahĩa gĩpanji. Koguo ti mĩmera yothe ũngĩtwara ta ti variety tuge ta nyanya ti variety yothe ya ũngĩtinda ũgĩtwara greenhouse. Nĩ kũrĩ ya open field na nĩ kũrĩ ya greenhouse. No nayo nĩ ũkĩte gũcenjia maũndũ maingĩ mũno. Ũngĩtara nĩ maũndũ-inĩ mau ta ma maĩ gũ-control nĩ raithi mũno. Koguo nja na thĩinĩ kwĩna ũtiganu kũringana nĩ mũmera ũrĩkũ na aim yaku nĩ ĩrĩkũ. Na hatũkinyĩte nĩ ũrona ta arĩmi a Kenya ndikuga arĩmi kũrĩ large scale arĩmi arĩa makĩrĩ na mĩgũnda mĩnene na kwĩna small scale farmers arĩmi anini nĩ ũrona ta mahĩmbĩrĩtie mũtaratara ũyũ mwerũ kana mũbango ũyũ mwerũ wa ũrĩmi? No njuge nĩ mahĩmbĩirie tondũ ona acio a drone ciambirie na mĩgũnda ĩyo mĩnene. Rĩu nĩ harĩa tũrathiĩ arĩmi anini tũrathiĩ maiyũkĩtio kahora kahora tondũ mũrĩmi ũcio mũnene tondũ mũrĩmi arĩma ĩka icio nyingĩ ona meciria-inĩ make muoroto wake nĩ gũthondeka mbeca. Na ũgĩka ithabu rĩa kũrogota ya gũthũkũma mbeca no nginya wĩke ithabu rĩa kũnyihia
mahuthiro nietha mbia iria uhuthirite itikaiganane na kiria ukaruta no nginya ikorwo itiganite nietha ukona faida yaku koguo murimi uyu muneto nenda guthondeka faida niahota ku embrace kana kuoerera kuhimbiria technology ino ngeni nietha ihote ya kumuhonokeria mbia iyo ya drone enayo wambe nake undu wa keri aya nene ona digwecia kwi murimo nene tutatwana na mutaramu tona ngenda guthi hathara ona na no turera nginya muni ndakaigwe na thina ndakaya gwicokia ona kenetikire utwana na mutaramu tondu ona uria munene ko ndatwanyira na mutaramu eka nuthu eka ndangiakinyire ika 10 koguo ni karugendo tweta ni tukinya tuya twa mwana no nginya akinye meri akinya matatu nginya guthie wega Shadrack tondu ni ugitagwo kundu kuingi ni arimi ni ukoraga kuri mundu ina kamugunda kanini na kuri aria mari na migunda minene ni wona hari no tiganu wigie ni crop production wa mbere murimi wothe wina mugunda munene production yake iguru na inputs yake no cio gwiciri cirio nyingi tondu kwi mundu ugwitaga gwake mugunda ena kia gya 100 by 100 probably no hau thutha wa kureri na kitchen garden ithondekete ndina thukuma ciakwa ndina spinach na tuho cost of production yake ri ithi na pia inputs yake ri iri yothi no we wa mugunda munene ri production yake iguru tondu ena ki space nene na inputs yake no gucikithia ki tutuga uremi wothe uringanaga kuringana na mugunda waku na hinya waku wa quality nayo quality tondu maybe ugikwa na mugunda munene ni ukuremwo ni kumanage o kiria kiri kuragikure no we to ina kamugunda kanini urahota kumenyerera na kugitira mimere no kona wina indo quality kana ungikiuga atia asa quality hau ndingagirira tondu gutire mundu ngirema eka 10 atari no hoti wa kumanage quality hau ndimataga kiria kimataga ni riri advice ora rakwa advice uri ukurima na kiria rakwiro kiria kuhuthira na uria muragitwarana na scouting yaku ya mugunda every day every night wanyuike nawe ni uramunyita baru ndamunyita baru ndo igutucokia quality njega ya maciaro igutucokia bado thutha kwi quality njega ya mbegu iria wahandire koguo murimi wa eka 10 angihanda variety njega mundu wa eka imwe ahande variety njega quality no ikakorwo njega kiria arenda riri ni arikia kuhanda iria ekumitunga egucoka atungate atia tondu ningi ndekumirekereria na ageterera mundu uria watungatire mari maciaro ndumwe koguo thiri njega o uria tugire tukiambiriria ni ati ni tume kwi mbegu iniria cia tene eke tuyimbirie mbegu ici thondeketwo na gikiro gia kuongerera maciaro tondu eko mboco ya eke mwe riu iria ikuo ni gukuhe nguni 10 ukibata uri kurime mboco gukuhe nguni 2 iyo ni hathara ya mahinda na ya mugunda ya space yothe tondu ni nyamu ingia guciarira makiria koguo quality no ona murimi ucio wa 10 atangianda variety njega ndakona quality njega koguo kindu kia mbere ni kiria wahanda uria tuga njuguma njega yuma ikiuriro nona hau ha gukura ni he bata muno koguo riria wathondeka tiri tondu ningi no kihande mbegu njega no tiri waku ni mururu ndukiona maciaro wa no yage kuma thi wa no ihie koguo the best time ni riri thondeka tiri waku hurira Shadrack yoke ambia inake thondeka tiri waku aiko hena laimu ikirai fataitha reke huthire ria njega wauma hau njetha ngwire mbegu iria njega kuhanda warikia kuhanda reke tutwane ikinya gwa ikinya reke tutwane ikinya tondu njira murimi ati wi murimi wa biashara otoria ndungithaka na biashara yaku ndungithaka na mugunda o muthenya no nginya itho kaingira ukarora na mathina mamwe no hota kumarigiriria tene wamona makiingira nona tondu riria maingira ni hinya muno kuruta rimwe ni memo ni marito akama ni makauma no makauthira mbia nyingi kuruta no ria uracera gwaku mugunda ni otwitaga scouting maingi no ta kuona thina utanaingira gikuyu ndaigwa makiuga tumihitage tanakira ingihitie kire kumiruturura nikoira no ria wamihita
ukothira cost nini ya kuhita na ringi no ekate na nigetha uhite no nginya ukorwo na mundu uratwara nayo tondu tokorwo nduramenya gatambi nĩ karĩkũ heho nĩ ĩrĩkũ nĩ mathĩna moka mageni na ithuĩ rĩu mwena itũ nĩ tũtũraga twĩkwipaga na knowledge ona ici thomo ona ithuĩ tũthomeire ũngirigaca ũyũ nĩ tũthiaga tũkĩongagĩrĩra kũringana na knowledge na nĩkĩo tũthiaga tũkĩreha nginya ndawa ng'eni nĩgetha iria cia tene ciamenyerirwo nĩ tũtambi igathi cieherete tũkarehe kĩndũ kĩgeni kaũndũ kwendaga kuongerera tarĩu arĩmi arĩa magoka kũrĩa Mũtithi mweri 3 na 4 ũrĩa tũgaita tũportion tũnini tũkahanda mĩmera tofauti kwani tũhandĩte mbembe tũkahanda mũcere tũkahanda nyanya hoho spinach na thũkũma na mboga portion kanini nigetha onake kũrĩa mũciĩ gwake rĩ kĩrĩ no nĩ ũrĩa kũmanage na ahote gũkorwo na handũ hake angĩhota gũtua mboga ciake kana ona nyanya ciake na kũrĩ arĩmi mendaga maugaga o mendaga ũrĩmi organic na mostly nĩ arĩa matakĩrĩ na mĩgũnda mĩnene na kũrĩ rĩu harĩ inyuĩ mũgĩũkagĩra chemicals nĩ harĩ chemicals ici rĩ nĩ ngũkũrĩtie ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ harĩ ũtiganu ũrĩkũ tondũ okorwo nĩ nyanya nĩ mokire moya the same kuma kũrĩ inyuĩ ũtiganu wĩha ũtiganu wa kũrĩma organic na chemical no oguo kwagwetwo organic nĩ kwa kũrĩma dawa chemical nĩ kũrĩma nĩ nyona nĩ ũhũthagĩra gĩtagate manyua ona ũyũ ũngĩ no ona wa chemical no kũhũthĩra manyua tondũ rĩu niĩ nĩ njendaga kwĩra mũrĩmi atĩrĩrĩ thumu nĩ wa bata bataraitha nĩ ya bata tondũ icio nĩ indo igĩrĩ tofauti thumu ndũrĩagwo nĩ mũmera hau ũtuangagwo ũkarĩo koguo ona maingĩ ũthondekaga tĩri kũnoria tĩri no bataraitha ĩrĩagwo nĩ mũmera nĩkĩo ũkoraga nĩ wĩkĩra ũmũthĩ thutha wa wiki igĩrĩ mũmera waku nĩ wacenjia wega biũ koguo tũtihũraga organic na organic matihũraga chemical yani tũtirũaga twĩraga mũrĩmi atĩrĩrĩ angĩkorwo gatambi nĩ kaingĩra na organic nĩ arema gũkaruta na ndũrenda gũthiĩ hathara no nginya ngoka hau hau no nginya tũcemanagio kũu thĩinĩ no nginya tũikaranie already established mundu already wambĩrĩirie mundu ũrĩa nĩ hĩndĩ agũra kamũgũnda gake na ndarĩ aramenya nĩkĩ arenda kũgũra nĩ mũtaranaga na hihi ũngĩkorwo ũkĩmũtara atĩa nĩ hĩndĩ agũra kamũgũnda gake ndaramenya nĩkĩ ekũhanda nĩ tuge angĩkorwo ambĩrĩria mbere kĩrabatarĩkana kuongererwo na kĩrĩa tũrabatara kũgiragĩrĩria either tĩri waku no ũkorwo wĩna acid ya igũrũ agũra kĩa Kajiado enda kũrĩma akwĩre ndĩrenda kũrĩma waru definitely ndangĩrĩma Kajiado no tũmũ advice arĩme nyanya gĩtũngũrũ na hoho na nigetha harĩa ũrarĩma rĩ no nginya ũkorwo wĩna access ya maĩ tondũ maĩ nĩmo kila kĩndũ he mũmera ũtarĩ maĩ ndũngĩkũra unless wenda kũrĩma na mbura ona mbura ĩyo nĩ thiaga andũ a meteorologist makauga nĩ gũkura gũkagura rĩu no nginya ũkorwo wĩna maĩ na no nginya ũmanage maĩ maku nĩ ũndũ nginya wa gũkĩcreate the conducive environment ya even the indo iria ciĩro-inĩ rũrĩa ũrahũthĩra rĩ ũkamenya ũrĩa ũrahũra ndawa maĩ ũrahũra ndawa no wĩkĩre fertilizer yaku ndĩrathiĩ na baro ĩgathiĩ rũĩ ĩgathũkia thamaki kana ona kĩrĩa kĩngĩ kũu ona human Geoffrey nĩ mũhotaga kũhe mũrĩmi tocio mwerũ ũrambĩrĩria kũmwĩkĩra budget gũkĩmenya ekũhũthĩra mbeca cigana atĩa kũhanda na na wambere tũtikĩambaga kũmenya kũrĩa agũra mũgũnda angĩkorwo nĩ tũkũmwĩra kĩrĩa angĩhanda kũu favorable
wa kerĩ nĩ tũkũmũtwara ikinya gwa ikinya kuma ona angĩũka nĩ tũkũmwandĩkĩra na nĩ tũmathondekagia ga programu korĩa ekũrĩma kuma kũhanda kinya kũrĩkia. Ona angĩthiĩ nduka-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nake athiaga akoria tahe program ya meloni ya Kenagro kana ta ndũmĩra mũtaaramu wa Kenagro oke andeithie gũtwara nani nginya ikinya igũrũ. Mũrĩmi no ahĩtĩrie hau na muone wa ndagakorwo athi akora uria marigainia ahandite acoke kana aumire kwa heho cia tondu waru ni ciekaga wega kuria akiona kuria gikete kande na knowledge kanini ka waru koguo he bata wa kwenda kumenya niki nguhanda kuringana na riera na ni challenge iriku ngucemani nacio na challenges ndacemani nacio ikuhota kurwa atia na nikio ndaiga ati ithuĩ wega witũ wa Kenagro waka ndekurĩhio bata nĩ athige o harĩa athiĩ nĩheo namba ya mũndũ wa Kenagro ndĩrenda kũrĩma nĩ ũguo kĩu nĩ kĩigana o ũguo na inyuĩ nĩ mũrũmanagĩrĩra nake wega biũ nginya mũico wega biũ na hati andũ tũtakoragwo handũ hothe ona thaa ici ũngĩnjĩra ngũtũmĩre mũndũ haha tũhũre thimũ ndagĩra ndagĩka ithano atokĩte haha. Ũrĩmi mĩaka 10 mũrona ũhana atĩa gũkũ bũrũri-inĩ in the next 10 years? Nĩ ũgũkorwo ũcenjetie mũno. Ũrĩmi wa mbere tugaga ũrĩmi nĩkĩo kĩhonia kĩa ng'aragu bũrũri-inĩ na noguo mũnyiginyigi wa bũrũri tondũ ona ũngĩrora tarĩu hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kĩng'ũki kĩa covid andũ aingĩ ona arimũ othe andũ aingĩ macokire ũrĩmi-inĩ mathire ũrĩmi-inĩ gũkuga atĩrĩrĩ actually tugire East Africa ũrĩmi wĩ 98% tondũ ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri. Nĩ ũcokagia kĩndũ mũhuko ũrĩmi he ũndũ nyambe njoke thutha hanini he ũndũ ũmwe twĩkaga ũguo kugĩte mũrĩmi nĩ agũra mũgũnda Kajiado arĩme nĩ tuge mũrĩmi warakwĩra nderekea bona cia nderekera kũrĩma meloni weka mathabu maku wega ũkona mũrĩmi ũyũ harenda kũhandĩra meloni yake akagetha April mbura ĩringĩte akenderia hĩndĩ ya riũa hĩndĩ ya mbura he ũngĩ wĩ kũrĩa Nyandarũa njigua bara ũguo nĩ irĩ haha gĩtango kidogo agetha hĩndĩ ya mbura rĩ cigatwarwo kũ cikaheagwo ng'ombe. Rĩu no nginya mũrĩmi wothe ũmwĩkĩre mathabu make ũmenye ihinda fulani rĩrĩa ũkagetha ũkahanda meloni yaku nĩgetha ũkagetha ihinda rĩrĩ ĩkũhe mbeca. Ũrĩmi nĩ tugaga rĩmwe ũrĩmi nĩ ũcinaga arĩmi no mũrĩmi ndakuaga ngoro mũno ndakuaga ngoro hathara ĩho na baida nĩ yũkaga to maita maingĩ nĩ tuonaga rĩu nĩ ũkoraga rĩrĩa wagetha gĩtũngũrũ gĩaku kĩana kũrĩa gwa Curuhu nĩ kĩrĩ kĩingĩra haha Gĩthũrai thoko Marikiti na gĩaku rĩ cost of production ya Kenya nĩ ĩkoragwo igũrũ kidogo compared na kũrĩa Tanzania. Rĩu ũkora hĩngĩ mũrĩmi wa Kenya hĩndĩ ahinyĩrĩrĩka na agĩcoka ngatho tondũ nĩ yũkĩte na subsidized fertilizers subsidized seeds na he kũndũ nginya ona Kenagro he kũndũ akorete maraheana subsidized control forum nĩguo katambi ka mbembe rĩu thirikari nĩ ĩingĩrĩire kati ĩkamenya mũrĩmi ũyũ ũkorwo handũ fertilizer radio ngithano ũgatũmehena na half price ya mũrĩmi agateithĩrĩrio kũ boost koguo na thirikari nĩ gĩteithĩrĩirie mũrĩmi. Geoffrey mĩaka 10 ĩgũka ũrona future ya ũrĩmi ihana atĩa gũkũ bũrũri-inĩ? Rĩu kũringana na harĩa njikaira ndĩrona ũrĩmi nĩ ũkorwo wĩ handũ hega tondũ wa mbere mbeũ njĩthĩ nĩ yambĩtie kwĩtĩkĩra na ũguo kwenda gũkũria kana mbeũ njĩthĩ nĩ yambĩtie kwĩtĩkĩra ũngĩrora nginya ataaramu ithuĩ twĩ haha mĩaka no mĩnini koguo nĩ twĩtĩkĩrĩte ũrĩmi ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ tekinoronjĩ nĩ yũkĩte koguo na mĩgũnda ĩgĩkundera nĩ kũroka maũndũ ma gũkũria maũndũ na njĩra ya igũrũ. Wa gatatũ nĩ njokerie mũndũ ũmwe ngatho wĩtagwo Mr. Karanja mwene ũcio wokire na rĩciria rĩu rĩa Agitech tondũ gĩikaro gĩkĩ tũgakorwo nakĩo mweri 2, 3 na 4 kina ũhoro wa mbeũ njĩthĩ koguo nĩ tũkĩte kũmagucĩrĩria moke mahote ũhoro wa ũrĩmi tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ mathomaga nĩguo o mwaka nĩ gũkũ-graduate andũ makiri no mawĩra me tũgeterera o mũthuri ũrĩa ũmwe ambe aritae
Nigetha create andu magana mere mabangite raini hau. Koguo riu mawira mamwe ni mekwaga ma white collar. No ti ati ni kuga niguo muico. Tiri wina mbia. Na ungihota gwika weka time ni yaku wega. Alafu thirikari na gitwike regulations cia ici indo cikuma na nja. Tondu kiria gicina murimi. Itaiko ni ugaruku wa riera no anga bei. Na nĩ nyendaga gwĩkithia arĩmi kama thabu kahũthũ. Mwanake rĩu mũjenzi ũcio wĩ hau ũkuga gũtirĩ wĩra. Ndĩmwĩre oe ĩka ĩmwe tu ya mboco ahande. Ĩka ĩmwe angĩruta on average ngũnia 8 tuge ahanda kĩndũ tuge ta yellow bean. Yellow bean ngũnia 8 angĩkĩendia na ngiri ona 10 icio nĩ ngiri 80 ta mĩeri 8 na cost of production yo kwa ikirire hau wandike kinya ngiri 20. Koguo ni atiko na ngiri ta 60. Koguo mundu ucio ngiri 60 meri na nuthu mundu ucio ndena musara. Ena musara. Koguo urimi we na pia. Na nguci aria tuthiete urimi ni utiga utuka munyiginyigi. Ukone riera. Ni munyiginyigi wau no ni ugutiranio. No riera waga no wahuruka. Na haria tuthiete no. Ni hale to ungiakuria no athira. Na o muthenya either uria rucini uria ranji uria sapa no murimi uria wi haria muci unyuaga cai kanini he murimi wi western wari makigwa kiriko tu wathoreka sukari. Koguo urimi ngucia ni rio riera ria bururi uyu hatari urimi matutingithi handu. Na ndi hau nio tuhoya nginya thirikari muno ikirora maundu mangi ma kwambati magoti at least arimi reke mamarore wega. Nima ni marare subsidy no ni magerie nginya gutuhingira mihaka eno. Dawa imwe itige guka tona dawa ici cirerwo njuru imwe na itihuthika ti cia guku ni gukira ikira ni guka ciukaga. Riu mangihota gutungathira mihaka iyo wega macoke mahe murimi hinya tondu riu murimi angiheo hinya wa gukura ni uguo. Nona riu marihirwo kahua wega thaici mathondekete kahua nginya kundu gutarahandwo kahua thaici kurahandwo nginya kahua. Makorofia magia bei andu mahandite makorofia. Koguo andu mena wendi wa kurima turia marago kindu kia kumatindika na mbeu njithi rindi kwamukira horo ukiuka ground urore urimi na aria maracera arimi mbeu njithi ni nyingi muno. Thengio muno. Aya kiugo kia mwisho 30 seconds tume 30 seconds mwirori wakwa undu ingikuhoya hoino muthu tugitigana ni tuhimbirie urimi wa teknology njeru tukuona maciaro. Thengio Shadrack. Geoffrey ni gwira mbeu njithi maingirire urimi bia ci tiri-ini reke turie tiri ta muthwa. Thengio. Aya thengio muno makiria mwiroreri wa Kameme TV tugacokia ngatho ni unyitaniri waku ni wakigua maingi megie urimi na kwa hinda riri ni undu wa mahinda tugukorwo tukiingira mohoro-ini maitu na Mwaura wa Ndung'u ni ethagathagite agikumenyithia uria bururi wa gitindia muthenya wa umuthi tugagikwendithiria wiroreri mwega na hwaini mwega njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tuma na Geoffrey Wanyoike na Shadrack. Thengio muno makiria gia na wiroreri mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Kama ungekuwa strict kwa watoto wako, Fifi will not be in this situation. So na wewe ndo the best person kabisa kumguide. Ama nisonge kando muendelee kuwana kama wajinga. I gave you one job Sting. You're stupid. Who doesn't want to be around Jackie Matuga? I'm priceless, trust me. I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss. First ever civilian CS. Yes, I want to agonize. Mbona police station inanuka bangi? Kuna kijiko pale kile, hiyo family iko Mombasa. Twende tusababishe. Pale hatutoki bila kaingana ketu clean, haraka upesi.
Ni afande amesema tusimame. I think alikuwa ametumisi. Hamkumsalimia leo? Afande salamu. Si ungesema tu apokea salamu. Hello.